wa Kutus wa Catholic kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtĩtio nĩ atwarithia a nduthi a gĩkundi gĩa KRO. Metetie igongona rĩrĩ makiuga maracaria irathimo na ugitĩri kumana na maũndũ marĩa makoranaga namo marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra wao wa ũkui wa nduthi. Ona karibu brother ni kujana hapo. Tukiona tungiuka mbele ya Jehova. Tupesi ujio wake hapo ya mitunia kuibuka. So jiji naona mmeweka Mungu mbele. Na mmekuja hapa kwa maombi na blessings also. So yangu ni katika kitengo cha barabara ili mambo usalama. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio ta mitha ingĩ rĩgĩtongorio nĩ Father Dennis Mũrĩithi rĩkĩgucĩrĩria ona atongoria amwe a kaunti ĩno ya Kirinyaga. Uga andũ a bikibiki they are not the goons kitego andũ aya tĩmĩkora Father andũ aya they are business men. Ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kũbewa privilege nĩ kĩama gĩkĩ gĩa KRO gũkorwo ndĩ ũmwe wanyu kabinda kara mũracokeria Ngai ngatho tondu bau mwacokerua kana bau mũkũrathimirwo nani nobo ndarathimirwo githe tũtiamingerwa maithuothe koguo nani ndarathimirwo bau nĩ wega mũno na rĩrĩa mũkathondeka ingĩ mũtikanandigĩrĩre. Na gwakinya nĩ hĩndĩ ya matega atwarithia aya a nduthi makĩyumĩria na mĩhothi yao na gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. Thutha wa igongona Father Mũrĩithi aroima na ararathima nduthi ciao na kũmahoera meheranĩrio na ing'ũki na mogwati marĩ wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.